Miaka ĩrĩ rĩu kuma tũkũrehere riboti ya gatambi karũgi karĩa karehaga mũrimũ wa leishmaniasis, gatambi gaka mũthemba wa ngi gatirĩ karatiga kũgagaya aikari makĩria kaunti-inĩ ya Naikuru. Thumu ũrĩa ũtigagwo thĩinĩ wa mwĩrĩ karũma mũndũ nĩguo ũthondekaga kĩronda kĩratogota na kĩrĩa gĩthiaga na mbere kwarama na kwĩyenjera ngothi-inĩ mũrwaru aga gwetha ũrigitani na ihenya. Kĩronda gĩkĩ nĩkĩo kĩrengete mũthuri ũyũ kĩromo gĩkarenga ũyũ ũngĩ moni ya gũtũ. Ciana ici nacio cigĩtũngana na ruo rwa cindano cia kũrigita mũrimũ ũyũ cirĩ o nini na rĩmwe cigatĩra cukuru, nake mũtumia ũyũ nuthu ya ũthiũ wake ũkarika kĩronda-inĩ gĩkĩ. Ta rĩu gũtũ gũkũ gwakwa mwakuona gũtiagĩte kũhũrwo cindano ta 300 ũguo, nĩkĩo ũrona ona njĩkĩrĩte barakoa nĩ yumaga. Kwoguo kanyamũ kau gakoragwo gekoru mũno, tondũ nĩgatũmaga nginya andũ aingĩ magakua. Kũrĩa angĩ marwaraga gũkũ mbaru-inĩ, no mũno gũkũ karĩa gũkũ ũthiũ. Ndĩ na ciana ta igĩrĩ, ũmwe nĩ ahonire thutha wa gũthecwo cindano. Alafu he ũmwe bado tha ici ena thĩna wa kĩromo na agakĩrũmwo haha ũthiũ. Nĩ mũthenya wa aramithi rũcinĩ thibitarĩ-inĩ ya sub-county ya Girigiri, mũthenya ũrĩa arwaru mokaga kiriniki ya ironda ici. Cindano cikĩihũrio ndawa, arwaru metereire nja, no ona gũtuĩka nĩ moĩ ruo rũrĩa rũmetereire, matingĩcoka na thutha, merirĩria mao nĩ gũtigithia kagunyũ karĩa karĩ ironda-inĩ ici gũthiĩ na mbere gũciarana. Mũrigitani wa ironda icio Florence Nyokabi aratwĩra ica ikuhĩ nĩ marambĩrĩirie kũhe arwaru aya ndawa cia mbũrũgũtũ, no nginya itwarane na cindano. Mũndũ arĩ gũka tene biũ okaga agakorwo within 6 weeks nĩanjia kũhona, no kũrĩa aramokaga kĩronda gĩkĩnene akaremwo gwĩka atĩa, gĩkarega kũhona na ihenya. In fact kũrĩa tũthecete even more than 1 year. Gatagatĩ-inĩ ka arwaru aya nĩ Esther Gina. Gina twacemanĩtie nake itũũra-inĩ rĩa Gĩtarĩ, Girigiri, mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku. Hĩndĩ ĩyo tũtiamenyete kana nĩ gũthecagwo. Toguo ũrona mbica-inĩ ĩno, okĩte gũthecwo cindano ici kĩronda-inĩ kĩrĩa kĩrĩikai. Hĩndĩ ĩyo Gina aikaraga itũũra-inĩ rĩa Kanjuĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, harĩa ĩhakanĩire na Girigiri, na nĩguo akinya Gĩtarĩ kũrigitwo okaga thabarĩ ya mathaa merĩ ya magũrũ na ĩngĩ ya mathaa merĩ gũcoka gwake, ĩrĩa twatwaranire nake ikinya gwa ikinya gwĩkĩra mũkonde. Nyumire gwitũ thaa igĩrĩ, tondũ no nyama twĩraga tũkinye thaa inya, thaa igĩrĩ, na ndũngĩkuo na nduthi. Nĩ ndĩrona nginya ndĩna gambuti. Nĩ tuge nĩ thĩna. Ndĩramũria acenjirie ceceni ya ũrigitani nĩkĩ kuma Gĩtarĩ nginya gũkũ thibitarĩ ya Girigiri. Gina, ũrĩa nĩ mũtumia wa ndigwa, aranjĩra ecũranirie na agĩtua itua atĩ ndagũikarania na gatambi gaka rĩngĩ, na no nginya athare ciana ciake ruo-inĩ rũrũ, amu kerĩkanĩte kendete kwĩhitha ihinga-inĩ ta iria cirigicĩirie nyũmba yake, mahiga-inĩ, mahiũ-inĩ, o ũndũ ũmwe na mĩatũka-inĩ ya nyũmba. Akĩoha mĩrigo na agĩthiĩ gũkombora nyũmba taũni-inĩ ya Girigiri, ona gũtuĩka thutha ũcio andũ a wendi mwega nĩ mamũhete wĩra na wũikaro mwerũ. Itua rĩa gũthama nĩ rĩkoretwo na maciaro. Climate ya Kanjuĩrĩ na gũkũ itihanaine, tondũ kũrĩa yani treatment ya gũkũ na kũu ti ũndũ ũmwe, tondũ kũrĩa mũndũ nĩ aikaraga agĩkahona, tondũ rĩngĩ ũraikarania na tũnyamũ tũu, na tũnyamũ tũu nĩ ta twendete o harĩa harĩ. Wona waikaranga o hau harĩa nĩho honagĩrwo mũno na rĩera, ũkona rĩu handũ hau gũtirĩ hĩndĩ haraikara he hahonu, nĩ haikara hagĩcoka. Aingĩ maikagĩria moko ũrigitani ũyũ nĩ ruo, ona mũthutũkanio weherĩria atĩa, nowe akauga tiga nĩ kwĩyũmia angĩrĩ kũra ritho rĩake rĩorĩo. Ũhoro wa ndawa ici gũka nĩ ciatũteithirie mũno, tondũ kohi ndawa icio itiokire, tigo kohitha ona ũguo tiguo tũngĩhana. Nyamũ icio no ũkorwo nĩ cingĩtũtete maitho, tondũ ona gĩkĩ gĩtirĩ na kĩndũ kĩrarigĩrĩria. Kĩngĩthiĩte rĩu gĩgakũrĩa nginya ritho, that means rĩu nginya ritho nĩ rĩngĩũrĩte. Andũ nĩ makoragwo mena stigma mũno, tondũ yakoragwo ĩrĩ associated na HIV, ũrĩa arwaru matwĩraga hau mbere-inĩ. No kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie gũthiĩ macindani-rĩ, kuma 2016-rĩ,
nituthite tukimathomithagia matige kuona ni muriro murimu uririte ndina HIV ya nike wikite makanjuri hikano ngigwatie mundu makuria warumeirwo ku makuria kanyamuka kau uri akahana ringi urori ucio ringi nginyokaremwo ni gucokia ringi ukamerorera oro uguo na maitho Miaka ĩrĩ mĩhĩtũku, ciugo cia mũthia ciangĩ na tũgĩtigana, hamwe na ciarwaru arĩa angĩtwaranĩirie nao, ciarĩ, narĩ korwo thirikari yarikarikia mĩri yao matũũra-inĩ maya, gatambi gaka gathuthurio, mone toro gũgakĩa. Matũteithĩrĩrie mũno, mamenye kũrĩa ndawa ĩngiuma. Na mahũrane na kanyamũ kau nginya gathire. Nĩhoya rĩakwa no hoire thirikari ĩtũgũrĩre neti na arĩa matarĩ na hinya ta ithuĩ-rĩ mahote gũtũteithia tũhote gũthama thĩinĩ wa gĩikaro kĩu gitũ. Rĩu rũhonge rwa ũthuthuria rwa mĩrimũ bũrũri-inĩ KEMRI nĩ ruoete ruo rwa aikari aya na ũritũ na rĩu rũkambĩka ũthuthuria ũrĩa nũmanĩrĩire naguo o gũkũ sub-county-inĩ ya Girigiri. Nĩ mũthenya wa Jumatano thaa ĩmwe cia ũtukũ. Mwena afitha a KEMRI twerekeire mũtitũ itũũra-inĩ rĩa Eburu. Twathiĩ kũiga mĩtego ya neti ĩrĩa ĩkũrara ũtukũ wothe nĩguo tũtambi tũingĩre thĩinĩ tũmĩgĩre rũcinĩ. Mũtego ũyũ wĩkĩrĩtwo theri amu ũtheri nĩ ũgucagĩrĩria tũtambi. Ngurunga-inĩ ici nĩ kĩmamo kĩa makiri ma tũtambi. Inacara ya rũcinĩ rwa ramithi nĩ ithu acio o rĩngĩ twerekeire mũtitũ gũtegũra mĩtego. Kuma harĩa ngari ya rũgama nĩ thabarĩ ya ndagĩka 30 ya magũrũ nginyagia mĩtego-inĩ. Na gĩkeno gitũ nĩ atĩ tũtambi tũtũ nĩ tũingĩru neti-inĩ. Mũthuri ũyũ ũrĩa ngũkuonetie o rĩngĩ na ũrĩa nĩ mũikari wa Jaika Eburu kũrigania na mũtitũ ũyũ augĩte ndangĩtigwo thutha mĩtego ĩno ĩkĩambwo na kwambũrwo angĩmenya ruo rũrĩa atũngĩtio nĩ gatambi gaka. Agĩkorwo nĩ mwana wa kairĩtu mũrũme nĩ athũkaga thura biũ ona mũndũ enda kũmũkuhĩria akonaga thura ĩyo ndĩramũkenia. Ona ongorwo nĩ mwana ume ũkona mũndũ mũtumia ndegwĩtĩkĩra ũhoro ũcio nĩ arona yani thura ĩyo ndĩramũkenia no rĩu ti kwenda gwake nĩ tondũ wa kanyamũ kau kamũrũmĩte. Kuma haha, tũrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe o nginyagia rabu ya thibitarĩ ya Girigiri sub-county kũrĩa ataaramu aya makwambĩrĩria ũthuthuria. Kũringana na Dorcas Wachira, mũtaaramu wa science rũhonge-inĩ rwa KEMRI, tũtambi tũtũ tũkũrutwo neti-inĩ na njĩra ya kũgucio na mũbaibũ tũcoke tũikio mũtukanio-inĩ wa ndawa cia rabu. Kũhĩtũkĩra macini ya kũnenehia mũigana wa kĩndũ, nĩyo microscope, maamũranie tũtambi twa njamba na ciagĩke. Amu kwĩrĩkanĩte ciagĩke nĩcio cirĩ na marũrũ maya ma kũrũma mũndũ na gũtiga kĩronda. Thĩinĩ wa ngi ĩno yagĩke, marute itumbĩ rĩrĩa rĩkuaga mũrimũ wa leishmaniasis na kũwĩkĩra thĩinĩ wa mbĩa iria cihũthĩkaga gwĩka ũthuthuria rabu. Tũthondeke mũrimũ ta mũrimũ wa leishmania twĩkĩre parasite ĩyo harĩ mbĩa nĩgetha tũgĩe na ngothi mbeca igĩe na mũrimũ ũcio ngothi-inĩ. Tũcoke rĩu tuoe stem cell citũ nĩgetha tũcoke twĩkĩre. Rĩu tũhote ũthuthuria itũ rĩu tũmenye atĩrĩrĩ twekĩra stem cell ici rĩ nĩ igũteithia kũhonia ironda ici cia leishmaniasis. Na nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩngĩteithia kũhonia na nĩ kahinda kaigana atĩa? Dorcas arathiĩ na mbere gũtaarĩria ũrĩa ũthuthuria ũyũ ũgũtabanio nĩguo gũciara ũrigitani woĩkaine ta wa stem cell rita rĩa mbere gũkũ bũrũri-inĩ na wakinyanĩra nyamũ-inĩ ũgerio andũ-inĩ. Na stem cells citũ cia wĩra ũyũ tũraciruta kuma ĩtaga bone marrow. Ihĩndĩ harĩa gatagatĩ harĩa ũrĩa tũborũaga process nĩgetha tũkorwo twĩna the actual ici twĩta stem cells. No twakorwo nacio nĩ tũraga gũcirora thĩinĩ wa macini-inĩ na tũkona nĩcio. Ona process ĩngĩ important rĩ nĩgũ separate cells cia mĩthemba mĩingĩ ona stem cells cia mĩthemba mĩingĩ nĩgetha tũrore iria tũrenda ĩcitagwo our cells of interest. Yatuote gũcinyita cio tũkorwo twĩna cio. Ũrigitani wa stem cell twĩrĩtwo ũrĩ na ũhoti wa gũcokereria ngothi kũrĩa ĩthũkangĩtio kana ĩgakua o ũndũ ũmwe na ciĩga ingĩ mwĩrĩ-inĩ ta ironda-inĩ ici cia leishmaniasis.
ona gukiri oguo mutaramu uyu arauga uyu tiwira wotu komwe ni uthuthuria ogukuona kwa ihida akioria wetereri kuma kuri a Kenya oho akauga ungikinyanira hari no hoteke kuwa rwarua ya kweherio ruo ine rwa shidano na kuoneke dawa cia kumeria na cia kuihaka kuikonekana dawa kana urigitani umanite na horo wa stem cell nduga koroni ndu wa gutuma murwaru aigwe ruo either ni horo wa dawa kana kuhaka nonige maudu macio thuya wakinyanira hindi yo ri niu ni ukamenyeka gitore kiria kiendete guikara mahigaini nikio kirikanite gukorwo kiri kihumo kinene gya gukua na gutambia gatambigaka Ona magietagerera uthuthurio yurike nigetha kihonia kioneke aikari makiria arya maikaraga nyumba taici cia ndoro kana cia bao marorio metikira guthinga miatuka yothe iri nyumba ini ciao amu tutabito tunitwendete kwihitha miatuka ini iyo na tukamaruma mathai ni motuko oho makorio ati metikira gutheria kuria kurigiciirie micie yao amu tutabito tu no tuhotaga kwihitha guku nigetha hamwe mahote gutoria gatambiga kakarogi ngiriportera inoro TV Dayto Rainere ya Kambi Turkana, Girigiri County ya Naikuru, Getuwa Karo, Kenyugo Mwaura.